Yagai Mr. Wonderful Karago Amuraya muhore irohero egagi oka. Congratulations mundu gwitwo Mr. Karago Amuraya ni gukinyia 1 million followers on Facebook. Riu tuika ni igongona tukuhariria gukinyia 2 million ti horo wa itherũ. Appreciate our brother Karago Amuraya nginya kinye haha. Thank you so much. We love you my brother. Kidogo. Thank you. Praise and worship. Wale wanapeana tithe tukimaliza hapa tutaenda tu hiyo session nyingine ili tuweze kuombewa. Hata wale wako nje tutawapea nafasi ya kuleta hapa ndani. Asanteni sana. Mwathani witũ arogocwo. Ngai nĩ mwega. Mukire arakaru. God is good and all the time. Asanteni sana. Ndimukenuka bro. Ndorekaneire ona watuika bishop na bishop turitanaga oka bro tondu mundu na muru wa nyina matitiga gutuika brothers ningwendete muno nikio njukire na ningutura nguhuragira ruhi ondu tumite kuraihu mwathani ni atumite kamuti kagie na mabati mwathani agatuma kamuti CS noke mwathani agatuma rungu rwa kamuti gaka gukorwo na andu aingĩ ritwa ria Ngai ucio waku Ngai ucio watumaga wone thuraku hindi ya corona Ngai ucio watumaga wone nyoka yukite kamuti-ini riu haria turi ni red carpet-ini ndingiuka ni ngwenda Ngai ucio waku muno ani ngutura ngucokagiria ngatho tondu ria ndambiriirie Newell we niwe mundu uria wa mbere ndetire no kinjira ni nguka gukunyitirira Ngai aroguturia githima kiu twambiriirie wiki ino ndio tura celebrate ati ni kirageire na andu milioni 1 na nĩ njũĩ ona makinya milioni 2 no ngoka haha tuge mwathani arogocwo. God bless you so much. Na nĩ tondu wa muthuri ũmwe tu nĩgetha nyine mheshimiwa ũyũ gwĩtwo CS Moses Kuria hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ stuck kũrĩa India hingĩrĩirio ngĩenda kũdipotwo na mũrwaru wĩtagwo John Paul ndakwĩra thimũ ĩmwe tu ya CS yatũmire ndagirirwo ni ngari cia thirikari hau mukawa uria ndatwarirwo handu-ini ha thikũ 16 ndiarĩhire muthenya ona ũmwe ni tondu wa muthuri uyu na tondu ndirĩ ndamuona na ndirĩ ndona kanya ga kumwĩra ni wega Ngai witũ arokũrathima. Riu ha mũico ni ati Friday ni ngacoka o kũu India hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mũrwaru ũmwe Friday ngathiĩ na arwaru 6 bururi wa India na kuria ndina ana no mwe arari muruti wa wira wa Bishop JJ yetagwo DJ Triple ndaguthaitha mheshimiwa Moses Kuria o uria wekire last time urekanie ngikinya kiwanja ngagirwo ni cia thirikari ya kuu arafu no wona mukawa uria nguikara thikũ icio ciothe o uria wekire inde ti wega eke ora uguo tamuhurira irohero wega na riu tondu ni ndiramenya rugamai na iguru tuge ona mutungatiri mwangi gukinya haha maya Ngai ni tha itiguo ukirai tuge ni tha nawe DJ utuhe na arafu wongerere volume tondu guku tigwa gukombora guku ni mwini wongerere volume wega arafu kugutire na wera hali haba. Baby girl, si unakumbuka leo ndo ile day ya bashing yetu tulisema tutaenda, usikose. Ai, mimi nikose. Mbona ni skipaga? Aha. Garoya. Aha. Oya kwa kwa tu. Oya guo. Neza. Ate. Aha.
muno ate kanitha kurugama mufia nitha oya guoko guoro te kanitha kanitha kurugama nitha na hinya wake Ngai nitha na hinya wake Ngai ibũrũri wagĩa thayũ nitha na hinya wake Ngai nitha na hinya wake Ngai Ngai agĩa mwena waku nitha na hinya wake Ngai nitha na hinya wake Ngai ithuothe tũmũgooce nitha na hinya wake Ngai nitha na hinya wake Ngai koine kia mũico rora mũndũ ũcio mũriganĩtie nake mwĩra wahotanĩrwo mbara ũkamenyaga nĩtha wahotanĩrwo mbara nitha na hinya wake Ngai nitha na hinya wake Ngai gũtũũra wĩ mũthingu nitha na hinya wake Ngai nitha na hinya wake Ngai ndũkone hinya waku nitha na hinya wake Ngai nitha na hinya wake Ngai ririkana Mwathani nitha na hinya wake Ngai nitha na hinya wake Ngai Ongejerete kabro we nĩ ũguo kabro nĩũguo nĩguo ndariganĩte kabro njerete rĩrĩa ngoka gũkũ ngatigĩra nĩtwaugĩrĩria nginya andũ arĩa makoragwo na gũkũ mamenye atĩ nĩtuokire nĩguo kabro wanjĩrĩte atĩ rĩrĩa ngoka gũkũ ngatiga nĩtwaugĩrĩria na rĩu tondũ ndikwenda gũinũka ũnjĩre ũregire kugĩrĩria nĩkĩ na niĩ ngwĩre ũria JJ rĩu handũ ha ũguo oya guoko nĩ gwaku na igũrũ wapi kelele ya Yesu asante No tuikale thĩ, tunaweza keti kwa viti zetu. Thank you. Thank you. Nyitithania moko maku oro rĩngĩ ũhũrĩre Karango wa Mũraya rũhĩ rwega. Karango wa Mũraya nĩ kĩonereria kĩega tondũ aciarĩirwo bara na ndatũraga bara. Gũciarĩrwo bara gũtigĩtũma ũtuĩke ngari na gũciarĩrwo mũtitũ gũtigĩtũma ũtuĩke nũgũ. Ĩro ũcio mũriganĩtie o harĩa waciarĩirwo Ngai nĩ wakũrathimĩre oro hau. Na ũrĩa waciarĩrwo Ngai nĩ wakũrathime. Aikoro ũcio nĩ mũndũ waciarĩirwo bara nake ũyũ nĩ reverend mũthenya wa ũmũthĩ ũtũcokanĩrĩire. Ĩro ũcio ũngĩonawe Ngai nĩ waragũkĩra tiga kũmaka. Ona ũrĩa ũtarĩ mũndũ mwĩre Ngai nĩ agũkũrehera mũndũ wĩna mũtwe mwega mwĩre tiga kũmaka. Amen. Tunaenda kuthie session yewe wengine ndio wa mathaa. Tunataka wale wote ambao wanapeana fungu zao za 10. Tunataka kushikanisha hayo mambo yakiwa mawili ndio tuende kwa haraka. Wale wako online mtapokea hiyo maombi. Nataka wale wanapeana fungu za 10 tusimame kwa miguu yetu tafadhali. You are giving your tithe or your special offering. Tusimame kwa haraka. Wale ambao wanapeana tithe. Do we have tithers in the house of God?